Itũra-inĩ rĩa Rwĩga imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo gavana mũbanĩre wa Meru Kawĩra Mwangaza athiĩte kũheana ng'ombe kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe mũthenya wa Jumatano, tabarĩra-inĩ ĩrĩa erĩgĩte kũrugũria kũheana ng'ombe mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa thutha wa thirikari kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki kũrũgamia tabarĩra ĩngĩ o ta ĩno yetagwo Okolea thutha wayo kũgũmĩrwo nĩ ngũĩ. Hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Sijui kama mmesikizana. Okay? And please don't try me. Igongona rĩrĩ rĩkĩinĩkĩrĩra maabitha a borithi ya ceceni ya Kariene makahũra hũti mũciĩ ũcio makĩenda gũthararia mĩhang'o ĩyo magĩciria nĩ tabarĩra ĩrĩa yarũgamirio, na hau nĩho gĩcanjama gĩtumũkĩire. Hapana, anza question kwanza. Ile kitu iko. Ulikuja kufanya nini? Ndio nafikiria nini Okolea. Na wakati ulikuja pale nilikwambia si Okolea, sikukwambia. Hizi kamera zilikuwa live. Baadaye ulisema tukakuruhusu watu watoke. Niho borithi mamenyeire atĩ tabarĩra ĩno ya Kawĩra nĩ ngũrani na ĩrĩa yakanjirwo ya Okolea, na magĩcũnga Kawĩra mũhera ndarathikĩrĩria gĩcanjama gĩgĩcaca. Madam Governor, it was just ilikuwa nakusudia, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi. Gĩcanjama-inĩ gĩkĩ Kawĩra ekorete arĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo ya borithi, kĩriga gĩkĩwatumũka igũrũ rĩa nũũ ũmũikĩtie kuo, no borithi a Kariene na ona kũhetũkĩra rũhonge rwa X rwa rũhonge rwa borithi gũkũ bũrũri-inĩ, borithi makauga tio mamũikĩtie ngono, nake akauga nĩo. Lakini nikakupata mwingie kwa gari. Sikunipata mwingie kwa gari. Wewe ndio uliniweka hapa kwa gari. Kwa sababu thutha ũcio maabitha a borithi magacũnga mũhera mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie mwena ũcio kwĩyonera gĩcanjama gatagatĩ ga borithi na gavana Kawĩra Mwangaza. Kama sijafanya makosa nilikutia kwa nini? Nafikiri kuna mtu alishika madam. Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa? Hakuna madam. Ulikuja kufanya nini? Nilikuomba ushuke kwa gari uendelee kazi yako. Ulikuja kufanya nini? Lakini unataka kushuka. Hapana, ulikuja kufanya nini? Sababu maaskari wako hapa na media wako hapa. Nataka muulize hao wakubwa wa polisi. Nani ambaye amewatuma? Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya? Huu ni muradi wa serikali. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa agũmĩirwo nĩ mũbango mwerũ wa kũmũhagũra augĩ telefoni mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya Meru Evans Mawĩra akĩmũcukĩra gũconorithia kaunti ya Meru kũhũthĩra wobici ũru, kwagarara watho, kwagarara gatiba hamwe na mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Mũrĩmo.